Ngatho cia mwanya muno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh rĩngĩ nĩ anengereria macambĩki ake ndeto cia gũ confirm atĩ maũndũ matikoretwo marĩ mega gatagatĩ wake na Karen Nyamu, na ndeto Samidoh arekereria o rĩrĩ Karen is taking some time off gũkũ Nairobi na akarora kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa Mombatha, where she has been partying with the likes of governor wa hau kabere wa kũrĩa Mombasa, Hassan Joho. Na nĩ ndeto mũndũ ũgwĩtwo Samidoh akorirwo agĩikĩrio nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria nĩ macambĩki thutha wao gũkorwo magĩ take screenshots of a video Karen Nyamu shared enjoying her time with former governor Hassan Joho. Before tũteretangĩte ici makĩria, thutha wa Samidoh ũkinyĩrwo nĩ icio na iria agĩkorwo agĩikia on his social media pages, njĩtĩkĩria ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyitanĩra na ithuĩ nĩguo ũkamũkĩra ciothe iria ira trend. Samidoh took to his social media pages kwaria ndeto ciĩgiĩ mĩciĩ yake, ũrĩa wa kũrĩa USA wake na Eddie, na wa gũkũ Kenya wake na Karen Nyamu, o rĩrĩ macambĩki ake makoretwo makĩenda kũmenya kana hihi nĩ amĩkĩte efforts cia gũkorwo agĩsolve maũndũ gatagatĩ wake na Karen Nyamu, kuona kuma rĩrĩa ohire thabarĩ na akĩrora kũrĩa USA nĩguo gũcemania na Eddie na ciana ciao, maũndũ gatagatĩ wake na Karen Nyamu matigĩkoretwo makĩrĩ mega. Na nĩho Samidoh akorirwo agĩ take his time to respond to his followers thutha wao gũgĩkorwo magĩmũtindĩka mũno makĩenda kũmenya kana hihi nĩ magĩcokanĩtwo na Karen Nyamu. Na nĩho Samidoh akĩhoria ndeto ici akorirwo akĩrekereria gabica gaka harĩa agĩkorirwo agĩga caption akiuga atĩ nĩ kuunda anaunda boma, kuona erĩ acio, we na Karen Nyamu, o mũndũ in their own way makĩrĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, kũrĩa Karen Nyamu aronekana akĩ enjoy her time taking videos and posting pictures gũkũ online, nake Samidoh agĩthiĩ na mbere na show ciake. Na nĩkuo agĩkorirwo akĩra fans ake atĩ nĩoĩ mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu arĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, na koguo nĩ agũkorwo agĩkĩra efforts makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ameunda boma yake, kuona ica ikuhĩ nĩ aragĩkorirwo agĩshare mbica akĩrugĩra akĩrĩ gũkũ Kenya, kũrĩa aronekanire arĩ mũciĩ wao na Eddie. Na nĩho macambĩki maragĩkorirwo makĩmũtindĩka mũno makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma erugĩre na kuona Karen Nyamu akĩrĩ o gũkũ Nairobi. Na nĩho Samidoh agĩkorwo agĩ confirm atĩ we nĩ athiĩte na mbere na kũ make efforts gũtigĩrĩra atĩ nĩ asolve tũmaũndũ tũrĩa tũgĩkoretwo gatagatĩ wake na Karen Nyamu. Ndio mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndeto ĩno, kana hihi aya erĩ makĩrĩ o hamwe, kana no kiki maratũikĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria? Ndigũcitereta makĩria, gũkinyia hau, tũcemanie in our next one.